Mũbango wa thirikari kũhĩtũkĩra mĩnĩstrĩ ya gĩthomo wa kũhe arutwo airĩtu taurũ cia ũtheru wonekanĩte kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩri, gũkũ gũkĩrĩkana atĩ taurũ ici itirakinya mathukuru-inĩ. Nĩ ũndũ ũhithũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjirũ Wachege, akiuga kuma rĩrĩa mĩnĩstrĩ ya gĩthomo yathukĩirwo wĩra ũcio kuma kũrĩ mĩnĩstrĩ ya njenda, mũbango wa ũheani wa taurũ cia ũtheru kũrĩ airĩtu nĩ ta warũgamire. Rĩrĩa taurũ cia ũtheru kana sanitary towels ciaheanĩtwo thĩinĩ wa ministry ĩyo, nĩ twahotire gũcirehe nginya matũra-inĩ. Ndathire constituency ciakwa ciothe tũgĩtũngana na arimũ na arutwo na tũkĩmahe taurũ icio, na ndĩ ta maitũ wa kaunti ndahotaga kũgĩa na kanya ona ga kwarĩria tũirĩtu ona tũmwana matige kuona ũhoro ũcio wa kahinda ka mweri tarĩ ũndũ mũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu agĩa kahinda kau. Akĩheana taurũ ici kũrĩ arutwo airĩtu thukuru-inĩ wa mũthingi wa College Primary na Ndera mwena wa Makũyũ, Sabina nĩorĩtie mũbango ũyũ ũcokio kũrĩ mĩnĩstrĩ ya gender. Ministry na nĩciacokire kwĩ Ministry of Education. Tũtimenyaga ciũkaga rĩ, tũtimenyaga iheagwo ma, ona cikinyaga cigana. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ twarĩ ciarĩ thĩinĩ wa under Ministry of Gender. Nĩ twamenyire ciokire cigana, ona iria ciokire shortage, twatindĩkire nginya arĩa mahetwo tenda icio, na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmire mone matikwenda kũrehe gender, matware kwa Ministry of Education kũrĩa mahotaga gũkungia wara. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna airĩtu aitũ mekwaga gũthiĩ cukuru nĩ tondũ wa kwaga taurũ cia ũtheru. Makĩria ma airĩtu 300 nĩo makinyĩirwo nĩ ũteithio ũyũ, gũkũ Jane Njaũ ũrĩa nĩwe mũkinyanĩria wa ũteithio ũyũ akĩũria thirikari gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩwakinyanĩrio na njĩra ĩgwete nĩguo kũhonokia ciana nyingĩ kumana na gũtĩra thukuru ihinda-inĩ rĩao rĩa mweri. Na nĩ ingĩhoya thirikari ĩno itũ ya Uhuru Kenyatta ĩteithĩrĩrie ũrĩa ciana ici ciĩ macukuru-inĩ especially girls magũkinyĩrwo nĩ sanitary towels ici, tondũ nĩ twahoyaga mũno mahĩtũkie mũswada ũrĩa ũkuga sanitary towels ici ciheanagwo ciĩ burĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cukuru-inĩ ya mũthingi ya College Primary mwena wa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragua kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.